Kameme TV. Tugakena muno makiria niwe mwiroreri gutucagura na gwithurira ceceni ino ya Kameme TV itikira ngunyite ogeni muthenya wa umuthi ari tariki 1 mweri-ini wa Mwania thenge ni mweri mweru ni keri ga kiumia na twagioka tugutamburukirie maria matinda makihanika muthenya wa umuthi riri gwa gitinda mihango kuria abunge matengemanirie mutaratara wa kuhagura munini wa President Rigathi Gachagua kuria agumeirwo na mahitia 11 ni mamwe ma maria mari thiini wa mutamburuko-ini uyu wito wa mohoro no mbere ndaya reke twambe tumurike mamwe ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu. Mamwe ma maria tukuhariirie mutamburuko-ini wa mohoro. Mutaratara wa kuhagura munini wa President Rigathi Gachagua gutemanio bunge-ini guku mubunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse agitamburukia mahitia 11 maria magumeire munini wa President. Ni mariko maya Rigathi wa Gachagua ekete maratuma Your Excellency wenda go sacrifice jaba ya rorere jaba ya kirima. Abunge kuma kaunti-ini ya Murang'a kuregana na mutaratara wa kuhagura munini wa President Rigathi Gachagua uria utengemanirio bunge-ini miaraho ya umuthi. Minister wa ugima wa mwiri Deborah Baraza kuruguria mutaratara mweru wa motungata ma urigitani wa SHA akihinyiriria ati gutire mukenya ufatie kuimwo motungata ma urigitani. Na muini we gato wa nyimbo cia reggae Glen Washington kuma bururi-ini wa Jamaica gukinya goko bururi-ini miaraho ya umuthi mbere ya ndumo iri hariirio ya Africa Bound Reggae Summer Fest tariki 19 mweri uyu. Ni mwihoko wito wa getidia thayo na hwaini waku ni muhoreru nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a kunyita ogeni tugukorwo tugiteithania na wagaki wa muthoni uria wikariire metha ya utauri na njira ya ciiko tukiambiriria gugutamburukiria mohoro maito mubunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse ni atemanirie mutaratara wa kuhagura munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua bunge-ini ya bururi thutha wa kungania thairi cia bunge 291 aria maranyita mbaru mutaratara uyu wa kuhagura Gachagua kuma giturwa-ini giake. Mutuse hari mutaratara uyu akuruhanitie Gachagua na mahiti 11 mamwe mamo ari kuhunjia ndeto cia kugayukania muingi gwikuruhania na ciiko cia ungumania kwagira gitio mutongoria wa bururi William Ruto hamwe na ndudu ya maminista uhuthiri moru wa wabici yake maya magithiaga na mbere. Gachagua ni ahetwo mweke wa gwitetera tariki 8 mweri uyu mbere ya bunge gukuma woni ma muingi megie kuhagurwo gwa Gachagua magitanywo kuhanika tariki 4 mweri uyu kaunti-ini ciothe. Mwandiki witu Mohoro wa Gunya no aratuhingurira na ripoti no. Deputy Speaker,
Muthia bunge ya bũrũri nĩ yambĩrĩirie mũtaratara wa kũhagũra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua kuma wabici-inĩ. Kũrũmĩrĩra gũtemanio kwa mũtaratara ũyũ nĩ mũmbunge wa Kibwezi West Mwengi Mũtusi ũrĩa wamũkĩrĩte ũnyiti mbaru wa ambunge 291 arĩa mekĩrĩte kĩrore kũnyita mbaru mũtaratara ũyũ, noguo gũkinyanĩria mendekithia ma kĩwatho ma gũtemania mũtaratara ta ũyũ wa kũhagũra Gachagua kuma wabici-inĩ. Honorable members, with respect to evidence, the member has attached documents including annexures and a sworn affidavit to substantiate the grounds stated in the special motion. Consequently, honorable members, I find that the proposed special motion by the Honorable Ekomas Mwengi Mutuse MP meets the requirements of Articles 145(1) and 151(b) of the Constitution and Standing Order 64 and 65 with regard to form, threshold, and grounds necessary for a member to move a special motion for the proposed removal from office by impeachment of the Deputy President. Mũtusi akuruhanĩtie Gachagua na mahĩtia 11 harĩ mũtaratara ũyũ marĩa marĩ na ũritũ wa kũhagũrwo kuma wabici-inĩ, ta gũkorwo akĩaria mĩario ya gũcogera mũingĩ na gũcũngĩrĩria njatũkano cia kĩndũrĩrĩ na ciama cia kĩũteti, kwagĩra gĩtĩo mũtongoria wa bũrũri na ndundu ya mamĩnĩsta ũndũ ũmwe na kũingĩrĩra ũtongoria wa kaunti ya Nairobi kumana na ũrĩa makoretwo magĩũkanĩrĩra na Gavana Johnson Sakaja. Mr. Speaker, as members will realize, the particulars of these grounds are that His Excellency Rigathĩ Gachagua has engaged himself in acts of omission and commission that constitute offences under our Constitution, offences under international law, and offences under our own statutes. As the Inspector General of Police, Mr. Speaker, to guarantee the safety, as the Inspector General of the country, Mr. Speaker, to guarantee the safety and the security of the 291 members of the... Mr. Speaker, you know this thing. What we are doing is not a small thing, Mr. Speaker. When Trump was being removed, was being impeached in the United States, Mr. Speaker, you know what he attempted to do. And what can happen here, you know, Mr. Speaker? Ningĩ Gachagua nĩ akuruhanĩtio na kũingĩrĩra wĩyathi wa rũhonge rwa igoti rĩrĩa ingĩrĩire mũcirithania Esther Maina gũthiĩ mũgarũ na mwĩhĩtwa wa wabici yake wa gũteana gũthaitĩra gatiba ya bũrũri, ũndũ ũmwe na kwagarara watho wa kũiguithania na kũnyitithania mũingĩ wa bũrũri kũhĩtũkĩra mĩario yake ya gũcogera mũingĩ wa bũrũri. By using his office to unjustly enrich himself, by using his office to acquire within 2 months properties well beyond 55.2 billion. Because, Honorable Speaker, I say this being privy to the information that I was privy to and you are privy to on the 25th of June, and knowing, Honorable Speaker, that as Honorable Junet has said, we are not dealing with an ordinary matter, we are not dealing with an ordinary man, we are dealing with a black man with a very black heart. Thank you, Honorable Speaker. Igũrũ rĩa maya Gachagua nĩ akuruhanĩtio na kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ kumana na gũkorwo ĩgwatĩire ũtonga wa ciringi bilioni 5.2 ihinda-inĩ rĩrĩa akoretwo wabici-inĩ, kwaga ũrũngĩrĩru wa mĩtugo rĩrĩa atabanirie gĩikaro na andĩki a mohoro kwarĩrĩria mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũgaceru bũrũri-inĩ Nurdin Haji gũthagathagia aruti wĩra thirikari ũndũ ũmwe na kũhũthĩra ũru wabici yake. And I'll be able to show that the person of the Deputy President is a bully. The person of the Deputy President has been threatening public officials. The person of the Deputy President has carried himself in a manner that brings disrespect to the office that he holds and therefore has grossly misconducted himself. Rĩu agwetererwo nĩ ndereti ya mũtaratara ũyũ kwambĩrĩria na gũcoka gũikĩrio kura nĩ ambunge nĩguo gũkũrana kana Gachagua nĩ akũhagũrwo kuma wabici-inĩ kana nĩ akũhonoka mbere ya ambunge ya Senate yoereire mũtaratara ũyũ na kũũkindĩra kana kũũteanĩria. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro Wagunya. Abunge atano a kaunti ya Murang'a na seneta wa kaunti ino nĩ magĩire kĩene thitango cia kũhagũra mũnini wa President Rigathĩ Gachagua thĩinĩ wa gĩikaro kĩa bunge makiuga hena ũteti ũrakungĩrio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na rĩu maugĩte nĩ merirĩte kũreka ndereti ĩno ĩkinye gĩkĩro-inĩ gĩa kwarĩrĩrio nĩ bunge. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ marutĩire mũkana President William Ruto wa kwaga umithio wa kura kuma kũrĩ gĩcigo gĩkĩ amu maugĩte we ararĩ na ũhoti wa kũhoria mwaki ũyũ wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ na ningĩ makiuga kwahota gũkorwo kũingĩra kwa ODM thirikari-inĩ
kwari na kandi hithe. Mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo, mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro na mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Murang'a Betty Maina no matauma ho gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Mwandĩki witũ Mwaura wa Ndung'u nĩwe na riboti ĩno. Ndagĩka nini cia mũthia ambunge atano wa kaunti ya Murang'a na seneta wa kaunti ĩno nĩmeyumĩrĩtie kũrũgama na mũnini wa president Rigathi Gachagua makiuga thitango iria aratũngio mbunge-inĩ cia kũmũhagũra itirĩ na mũthingi na ti nginyanĩru. Ambunge aya tiga mũmbunge mũtumia Betty Maina, Ndĩndĩ Nyoro wa Kĩharũ, Edwin Mugo wa Mathioya arĩa matauma gĩikaro-inĩ gĩkĩ maugĩte na mũgambo ũmwe Gachagua gũkuruhanio na kwagĩra kĩene tabarĩra cia thirikari kũrĩkana nĩahotete kwĩgwatĩra ũtonga ũtaramenyeka kũrĩa umĩte mĩaka-inĩ ĩrĩ ya Kenya Kwanza wata gũkuruhanio na mĩrũrũngano ya Gen Z ti thitango irĩ na mũthingi na rĩu marauga President Ruto ena uge mũnene thĩinĩ wa ndereti ĩno. Bara ĩno nĩ akĩrũĩtwo members akĩrũĩtwo kĩama kĩa UDA maka-accuse party leader, deputy party leader wa kĩama na tũtinona na ndĩrageria kuga mũndũ wĩtwo Gachagua arĩa thĩinĩ wa display committee arĩa mena maũndũ make magwete hau atinakinya arateng'erio kũrĩa gwĩtagwo parliament for impeachment. Deputy President Rigathi wa Gachagua ndanaheo kamweke ga kwĩyaria kana ũrio ciũria twacoka twatarĩria atĩ kĩama gitũ kĩa UDA kĩrĩa ithuothe twaingĩrire gũkũ nakĩo nĩ kĩrĩ ũrĩa andũ mangĩhĩtania macira mau maciragwo na njĩra ĩyo ndĩhũthĩrĩtwo. Ũguo tũkoiga ithuĩ tũngĩenda ko nĩ kũhoteke wambe cira ũcio twarwo gwĩ kĩama ũtwarwo nĩgetha disciplinary action ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo mechanism ya disciplinary cases ĩthiĩ na mbere tũtigĩrĩre atĩ Rigathi nĩaheo kahinda ga kwĩyaria na gũcokia ciũria. Ambunge aya marauga gũtirĩ hĩndĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩngĩtĩkĩra gũthinĩkania Gachagua amuona President William Ruto rĩrĩa arĩ mũnini wa President wa kana Uhuru Kenyatta gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ kwagĩa na ithugunda ta rĩrĩ rĩa kũmũhagũra. Nĩkĩ gĩkũgiria twĩcirie haha hena guoko kũrĩa kũratindĩka maũndũ maya mathiĩ handũ ha kũgerera watho-inĩ ũrĩa wagĩrĩire. Tũtiramenya kĩrĩa kĩngĩkorwo atĩ o rĩrĩ tũima ningĩ tũrageria gũstabilize rĩrĩa tũrarĩ na thĩna wa Gen Z. Ningĩ nĩ twambĩrĩria cira ũngĩ ũkũrehe gĩthagathago especially gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya na no tũrie andũ mecokere na mecirie kerĩ nĩgetha mahote gũcira cira ũyũ. Nĩ tũkũmenya ona gũtirĩ thirikari yendago ya broad based kĩrĩa gĩatũmaga marehwo nĩ kura cingĩhe tondũ ODM ĩteho kura itingĩigana nĩ kura cingĩhe getha Rigathi wa Gachagua atuĩke wa gũthĩnjwo. Gũkĩrĩ ũguo seneta wa Murang'a Joe Nyoto nĩaithũrĩtie atĩ marĩ na nganja na gũkuruhanio kwa ODM thirikari-inĩ rĩu akiuga kuoya guoko kwa Raila Odinga kũrĩ ndereti-inĩ ya gũtindĩka Gachagua kona-inĩ. Ihinda-inĩ o rĩu nĩmerĩte President William Ruto etĩkĩre maiguithanio na mũnini wake angĩkorwo kũrĩ na ũndũ ũtamũkenetie kwaga ũguo ariganĩrwo nĩ gĩkabũ gĩa kura kuma gĩcigo gĩkĩ ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa gwetha ũtongoria gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Ndacera matũra magũrĩtwo maragwa ndathiĩ Kĩgumo ndathiĩ Kangĩma andũ maragwa na mũgambo ũmwe makoiga kanyu ona gatarĩ kagũrũ kũmwe ona gatarĩ ritho kau no kanyu. Njuge nĩ thoni mũna nĩ kĩeha kũrĩ ithuĩ atongoria Murang'a nĩ ũndũ wa arĩa macainĩte nĩmere mena opportunity ya gwĩtheria kũrĩ mũingĩ witũ na kwaga gũvũtĩra motion ĩno. Ihinda-inĩ rĩu atongoria nene ya makanitha nĩ makomithĩtie kũhagũrwo gwa Gachagua makiuga nĩ athurirwo ti kwamũrwo amũrirwo. We rebuke the sponsors of the impeachment motion against the lawful elected Vice President of the Republic of Kenya. The motion only served to divert Kenyans, overturn the will of the people of Kenya, and divert the attention of Kenyans from important issues of national development of the price of political expediency. Kenyans, you need to be peaceful people. Even politicians, address whatever you are addressing in peace. That will save our nation from all confusion we have left and right in nearly all counties. Atongoria aya maugĩte kanitha ndũrĩ na kanya ga gwĩtĩkĩra ũteti ũtarĩ na ũguni gũkũ ningĩ makiuga thirikari nĩ yũranĩtwo na mathĩna marĩa mang'etheire a Kenya gwata gũtherema kwa ungumania. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tũrĩ o ciĩgiĩ riboti ĩno igongona rĩa mahoya nĩ rĩtabanirio thoko-inĩ ya Karati na kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩguo kũhoera mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua thutha wa mũtaratara wa kũmũhagũra gũtengemanio mbunge-inĩ mĩaraho ya ũmũthĩ.
Mahoya maya matongoririo ni MCAs hamwe na ahũri biacara kuria macukeire President William Ruto gukunyanira munini wake Toria Gitawa Wanjiku aratutariria. Gikundi kia MCAs kuma bunge-ini ya Nyeri ni mahugukeire mahoya thutha wa mutaratara wa kuhagura munini wa President Rigathi Gachagua gutegemanio bunge-ini ya gĩbũrũri mĩaraho ya ũmũthĩ ni mũmbunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse. Ya gutegemanio kwa mutaratara ucio bunge atano gatagati ga atandatũ kuma Nyeri ni mekirite thairi ya kuhagurwo kwa Gachagua uria wikiritwo thairi-ini ya bunge 291. Riu MCAs makiorota President William Ruto ni gukunyanira munini wake. Tukunyitanira hamwe ni undu wa kuhoya twambe tuige mbere Ngai tondu thirikari ino ya Kenya Kwanza yathurirwo na mahoya. Na koguo riria umwe witu ari thina-ini no nginya turugame na mahoya na maugire matiguthie straight-ine moka mahoere muno wa bunge itu. Rigathi wa Gachagua tondu ntwi ni aragerera ihinda iritu na twakorwo tukimuhoera tukiuria Ngai amonekanire amwe hinya amumiririe na muno makirio na ithwe akorwo wa guikarania hamwe na ithwe. Wa keri twahota gukorwo tukihoera President William Ruto aririkane kawega kamwe karia Deputy President anamweka especially dia campaign. Wa gatatu no twakorwo tukihoera nginya macaitani maria maigirite thirikari-ini ino na muno tuhoere President witu eciria ria keri amenye Rigathi wa Gachagua arehire kura nyingi makiria 47% koguo kumuruta egukorwo etiganja tondu Rigathi wa Gachagua ndekuma thirikari-ini ari woike tukuma tuli ithuothe. Ambunge a Nyeri aria mekirite thairi ni Joyfrey wa Ndeto kuma Tetu, Njoroge Wainaina kuma Kieni, Eric Mwangi kuma Mathira, Michael Wambugu kuma Thaya na Duncan Mathege kuma Nyeri Town, mũmbunge wa Mũkũrwa-inĩ John Kagucia akiaga gwikira thairi. Kwenda witangi wa thakame thiini wa bururi uyu witu ni tuonete ciana citu ikioragwo igikua tutikwenda ringi na nikio tugire tutikumira bara maandamano tondu twina right nginya ya kuruta nguo atumia tucieruti ogwo tuthie turi Angĩkorwo Rigathi wa Gachagua mwana witũ ni akuhĩtĩirie gũkũ gwitũ nĩ kũrĩ athuri na nĩ kũrĩ athuri tũhete gĩtĩo mwĩte na wete athuri mwarie na mũcokano angĩkorwo nĩ thirĩ ithuĩ nĩ tũkũrĩha tũrĩ aruti wĩra na nĩ tũkũrĩhĩra Rigathi wa Gachagua thirĩ. MCAs moigĩte ndereti ya kuhagũra munini wa President nĩ hĩtũke nĩ mahinda na nĩ marahoya ambunge gũteanĩria ũteti ũtarĩ na kĩguni. Uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ ahũri biacara makĩenda atongoria mekĩrĩre tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Andũ wa ku address maũndũ marĩa mara affect mwananchi ciana citu cia university cie muciĩ ni undu wa kwaga mbeca. Arĩmi aitũ akahũa no kuoya maraoya mathege ni kwaga mbia. Ũhoro wa health ndũrĩ ũragĩa na njĩra no ambunge aitũ wĩra wao no gũthiĩ kuoya signature gũtinda kũrĩa bunge makĩheo mbeca milioni cia mbeca ati moke marute Deputy President Rigathi wa Gachagua gĩtĩ-inĩ. Kĩo kiuga atĩ athamaki mangĩũkanĩrĩra bũrũri-inĩ wa thira ithu no tũmahoya atĩrĩrĩ matige gũkanĩrĩra nĩgetha mũndũ ũrĩa mũnini mũrĩmi ũrĩa mũnini nginya kanitha nginya andũ othe maikare wega ndagĩka ĩno gũtikarĩte wega. Kameme TV gĩkũhe ũhoro Gĩtaũ njeta Gĩtaũ wa Wanjiku. Riboti yo ya Gĩtaũ wa Wanjiku nĩyo tũgũikĩrie nayo oro hanini ndũgagĩthiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria. Jambo Kenya. This is Glenn Washington. I will be performing live for you and yours with my band at the Africa Bound Reggae Summer Fest 2024 and Shashamane International 40th anniversary. Brought to you by Shashamane International at the KICC ground on Saturday, October 19th, hosted by QT, Lisa, and Zendi Imbo. Tuane Bambai, saying, I see you soon. Rastafari bless each and every one. Baby, don't take my kindness for weakness. Please don't take my sweetness for weakness.
Githomo kiega nĩ mũthingi wa mwana wothe kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Wenda college ya kĩrĩu ĩna mũthingi mwega, rehe mwana Span Institute of Technology ĩrĩa ĩ mwena wa Keno Town. Gũkũ Span mwana athomithagio technological skills, akoima njorua ya kothi ĩrĩa arathomera. Ũkawĩyandĩkithie rĩu, October intakes irathiĩ na mbere. Athomere kothi ta medical and health sciences, hospitality and tourism, electrical engineering, fashion and design, catering and accommodation, hair and beauty na ingĩ nyingĩ. Arutani nĩ qualified kũhetũkĩra KTTC. Igeranio nĩ cia NEC. Macerere Keno Town, Murang'a Highway o mita 100 kuma OJ Restaurant. Kana ũhũre thimũ 0708 734 848. Span Institute of Technology, a hub of skills, hands and innovative minds. Tugagicokereria thiini wa Mutamburuko wa Mohoro itikira ngonyite ugeni ringi tugikuihurira maria tugitigarĩtie thutha wa mutaratara wa kuhagura munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua gutengemanio bunge-ini ya bururi a Kenya. Icigo-inĩ itiganĩte cia bururi ni maheanĩte mawoni igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩno. Amwe ao maugĩte angĩkorwo Gachagua nĩ ekuhagũrwo abatie kũinũka hamwe na president kuona mathurirwo na tigiti ũmwe nĩ mũingĩ wa bururi. Mwena-inĩ wake ũrĩa warĩ mũmbunge wa Naivasha John Mututho nĩ orĩtie Gachagua eyeherie gĩturwa-inĩ kĩu handũ-inĩ ha gweterera ahagũrwo nĩ ambunge arĩa matuĩte matua mao ma kũmũhagũra. Ũhoro wa president na mundu gwitwo Gachagua mathurirwo na voti imwe. Riu angĩkorwo president nake no ingĩrĩre gũtuĩke nĩ egũtũma Gachagua impeachwe arutwe thĩinĩ wa gĩtĩ. Ithuĩ ta andũ arĩa monaga ũhoro wa manara mathuranaga na Wanjiku tũngiuga nake barĩrie. Ukiona mwenzako ananyolewa hata wewe mwenyewe njitayarishe unyolewe. Kũrĩ andũ mathurire UDA nĩ ũndũ Rigathi wa Gachagua ariho. Koguo nĩ kuga atevo matingĩmĩthura, koguo no mathure ciama ingĩ. Tondũ thĩna ũrĩa ũmauti Kenya nĩ ũtwakararirie Uhuru. Tũngĩathire gũthondeka, tũngĩingĩrire thirikari-inĩ andũ a mauti Kenya mena kĩama kĩao. But wakati kuna motion yenye inahusu mwananchi wa kawaida, hatuoni hiyo energy wa the same MPs. So we are requesting them to be able to focus on delivering the president and the presidency and our MPs. Turenda IBC ethondekwo na wona yathondekwo ona ithu twoya signature nigetha moime tondu ona ithu twamaheire kura matiratuhe gĩtĩo. President witũ ona ndakinyirie kura milioni 3 angĩigĩrĩrwo ciake metha-inĩ. Rigathi wa Gachagua mwereheire milioni 4. Koguo eke mathabu make wega tondu kũingata Rigathi wa Gachagua no akĩmũingatire atigwo na mbunge acio a Central 80 agite kura milioni 4 na kwenda gũtega munini wa president Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua tondu ntũĩ nĩ aragerera ihinda iritũ na twakorwo tũkĩmũhoera tũkĩũria Ngai amonekanĩre amwe hinya amũmĩrĩrie na mũno makĩrio na ithuĩ akorwo wa gũikarania hamwe na ithuĩ. Wa kerĩ twahota gũkorwo tũkĩhoera president William Ruto aririkane kawega kamwe karĩa deputy president anamwĩka especially hĩndĩ ya campaign. Wa gatatũ no twakorwo tũkĩhoera nginya macaitani marĩa maingĩrĩte thirikari-inĩ ĩno na twakorwo tũkĩũria Ngai ahote kũmaingata ahote kũhũrana nao. What I would tell my friend Gachagua, with a lot of humility and respect, I would ask him just to resign quietly, plan his game again, and not force all these kind of hulabalus we are going to hear, including where he slept yesterday and which hotel he bought or he did not buy. That's unnecessary.
Tugetigana na icio riu ciigie mutaratara wa kuhagura munini wa president tuhagukire riboti ingi a Kenya aria maramukira motungata maurigitani rugu rwa mutaratara wa motungata maurigitani wa NHIF hamwe na aria mararihite besha makiria rugu rwa mutaratara uyu ni moretio matikage na wagagu o wothe amu besha ciao ni ciguthamirio rugu rwa mutaratara mweru wa SHA. Akiaria hindi igongona ria kuruguria mutaratara mweru wa motungata maurigitani wa Social Health Authority kana SHA kaunti-ini ya Kakamega, Minister wa ugima wa mwiri Deborah Baraza ni ahinyiriirie ati gutire Mukenya ufatie kuimwo motungata maurigitani. Ona kuhana uguo ni ahinyiriirie Kenya guthie na mbere na kwiyandikithia. Thengia ya thirikari kuhurira ndebe wiyandikithia wa mutaratara mweru wa motungata maurigitani wa SHA, gicunji kinene kia a Kenya matire mareyandikithia, amwe magitetia mehariria ma thirikari gukinyaniria mutaratara uyu, angi nao magitumura ciuria cikonie wiyandikithia uyu na gitumi gia thirikari gia kuheka mihang'o ino. Na ile mitambo ya NHIF iko na machina yetu watu wa NHIF. Sasa tungefanya nini? Tungebadilishiwa tu hapo na hawa wafanyikazi wa NHIF waendelee na kazi. Tunataka serikali kuwe kwa order. Wakileta mradi, walete mradi kama imepangwa. Wasilete mradi ya tamaa. Na kabla nikualike huko moja kwa moja. Ona kuhanoro uguo, thirikari yugite gutire na ihinda ria gucoka na thutha. Umuthi Minister wa ugima wa mwiri Deborah Baraza agitongoria maafitha ministry-ini ya ugima wa mwiri kuruguria mutaratara uyu kaunti-ini ya Kakamega. Riri nake mwandiki mukaru ministry-ini ino Miri Muthoni atongoririe mihang'o ino kaunti-ini ya Githumo. Level 1 ni community health promoters, level 2 dispensary, level 3 health centers. Utatibiwa bure. Thibitari ino cia gukundi iria cietagwa level 2 na level 3 guti mundu agirirwe gwitwa mbeca nigu athondekwe. Wagirirwe ni kuthina kibande giaku tondu guti kandi ukubewa kibande giaku nikyo kandi yaku. Kwambiriria umuthi mutaratara wa hau kabere wa NHIF ndugukorwo kiruta wira. Kwambiriria umuthi mutaratara wa hau kabere wa NHIF ndugukorwo kiruta wira otiga kuri arwaru aria marathie na mbere kurigitwo kwa ihinda riri na aria marihite besha makiria rungu rwa mutaratara uyu. Thirikari ikiuga besha ciao itikorera amu ni cigukorwo igithamirio rungu rwa mutaratara mweru wa SHA. Korwo nurandikithitie nuraribite mbeca ibitukite makiria ukorwo ukimenya ati mbeca icu ni igukorwo rolled out thiini wa Social Health Authority iria iko NHIF. Baraza oho agitariria ati gutire Mukenya ufatie kuimwo motungata ma urigitani, akihinyiriria maafitha a urigitani guthie na mbere guteithiriria a Kenya kwiyandikithia. Hakuna hospitali itakurudisha nyumbani, utatibiwa. Kazi yako tu ni kuregister *147#. Ministry ya ugima wa mwiri yatanyite gukorwo yandikithitie a Kenya milioni 38 gukinyiria umuthi, undu uria utanakinyanira wiyandikithia uyu ukioneka gwikururia thiini wa kaunti itiganite ari hamwe na Nandi, Kakamega na ingi. Ukiangalia population ya Kakamega tuko watu karibu milioni 2.5 na wale ambao wamejisajili ni watu wachache sana, only 23,000. Kabini ya wiyandikithia uyu ona kuhanoro uguo ni twarithirio na mbere thiini wa kaunti itiganite ari hamwe na Mombasa. Wangechukua wale NHIF ambao wako register ni kubadilisha majina tu, transfer jina lako ni fulani fulani, kadi yako hii. SHA inatarajia kusaidia watu wote. Tunalenga kuregister watu 1.4 million katika Mombasa County. Hadwini ha Kameme TV jotagwo Ngina Wawadurwa. Nao arwaru aria mamukagira motungata ma dialysis thibitari-ini cia Ndukiumbe macungiriirio gucoka muhuko
na kurihira motungata macio mugaru na hau kabere kuria marihi macio mararugamagirirwo na kandi ya NHIF. Ndumiriri iria arwaru acio mamukirite ni ati mubango wa marihi macio nduri uraingirio mutaratara-ini mweru wa SHA uria wambiriirie kurutithio wira muthenya wa umuthi toria wa Mbui wa Njuguna aratariria. Mutaratara mweru wa kwamukira motungata ma urigiti wa SHA ukiambiriria kurutithio wira muthenya wa umuthi arwaru aria mamukagira motungata ma dialysis thibitari-ini cia andu kiumbe mekorire haceke. Liki Majengo ni murwaru ugwikinyitie thibitari-ini wa Coptic guku Nairobi ataririe aramukirire thimu muthenya wa ira na kumenyithio niguo amukire utungata wa dialysis no nginyagia arihire undu uria arauga ni uramumakirie amu hau kabere motungata maya mararugamagirirwo ni kandi ya NHIF. NHIF has been paying for my dialysis twice a week and for the tests and in blood boosters. Yeah. Ataririe gitumi gia kurihira motungata maya kiumanite na gukorwo mubango mweru wa SHA nduri uraingira mutaratara-ini wa thibitari cia andu kiumbe. Nilikuwa nimekuja and I wanted to try because tunasikia kwa media ati the CS for health anasema there is no denial of service. So when I came I was told that I have to pay. So I had to solicit for funds. Majengo acungiriirio kuriha muigana wa ciringi 7,500 mbeca iria augite ti arwaru aingi mari na uhoti wa kurihira agitariria ndari na utauku wa ihinda riria mubango wa SHA ukuoya niguo gutangikira motungata matiganite. They tried their best before it's too late kwa sababu missing dialysis even for a session ni shida. It's overwhelming and can cause severe health problems. Kuringana nake arabatara motungata ma dialysis maita meri hari kiumia ritana riake ari thirikari kuhika mubango ucio na kurekereria kigina kiiganu niguo kurigiriria thina uria ungiyumiria kuri arwaru kumana na wagi wa motungata ma mwanya. We are just like half of us. So I'm just trying to assume that most of them were turned away. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni wa Mbui wa Njuguna. Riboti yo niyo tuguikiria nayo ni tugucokereria ndugagitegeture mutambo. StarTimes Sports all month long. Buy a StarTimes decoder at our business halls or dealership countrywide to experience passion from the heart of Saudi Arabia's most electrifying football league. This is absolutely wonderful. Renew your subscription today. The thrill of every La Liga goal, the intensity of every Bundesliga match. Coming down. Feel the passion, the power, and the pride of world-class football as the best teams battle it out for the sound of victory. Renew your subscription today. StarTimes. Enjoy digital life. Mitino ya miaki ing'oki citiganite ta cia ng'aragu. Sai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Onathira mugunda ndaigua ta ingirira maithori. Mbura ya El Nino ihanite ta mutu ofatie ne gwetikirika mahinda-ini maya. Mumera ugirio ni ng'ombe gutiri na irio cia ng'ombe gutiri cia ciana nini atumia matire runyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forest. Niguo gutigirira no wagia na umenyo wigie maria maturigiceirie nyitanagira na mwandiki witu gitawa wa Jiko Mutamburuko-ini wa Mohoro muthenya wa Jumamothi guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri. Umako niki bagu ni gukora ukinyite guku thainya Kaithiaga ndangari ike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mood cia gukwariria ni gute gutheri nie
Ndona ni urajagira kiene. Ni maundu mariku wambia. Bure kabisa. No raruma. Ni ati ongeka. Tumie kanua kau ka gutwire mata. Kaukire kunjirithia. Igua. Riu no wambia gwikoa. Na mucelenda korwo wena guo we. Niki wona nie ndeka. Ona batire ukorwo wikirite marinda we. We. Ungirwo ndungiigua. Ni ugwibanga? Ndukwenda mataro makwa. Urenda ndakarebe? Na ndirege. Tundu arakarabikaga atia? Ona ndui. Ni uguo ucio mukoragwo naguo thiendaga. Ni ati ungi utangika we. Ruo yake ndaguteithie naki. Ni ndioe. No menya kiri ugucagia thaa ici ni kiraguthukira. We serious? Niki kiraguthekia. That's nice. Kawage cheza. No wageria. Hii we moru. Thaa ithatu na ndagika 33 tugagicokereria oro ringi. Uyu ni mutamburuko wa mohoro. Tuthi na mbere. Munini wa borithi Douglas kana munene wa borithi Douglas Kanja riu ni ekirite mukonde ati ni andu eri moragitwo ni maabitha mbirarũ cia bũrũri wa Ngeretha cia Batuk tauni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Ikuũ ici ikihanika mwaka-inĩ wa 2012 no aria macitabanirie matire moerwo makinya. Hindi ya gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio nĩguo kũmatha anja ya ikuũ na ciĩko cia ũnyamũ iria ciatabanirio ni maabitha Batuk. Thirikari ya Ngeretha ni yorotetwo ni kurega kihoto kia njuragano ici gikinyanirio riu ikirikana ni ingatheirie gwikira kirore ngirimiti ya mawatho meru ma kuhuthika ni maabitha aya. Mwandiki witũ Batarwa Mwangi auma gĩikaro-inĩ gĩkĩ na tuharĩria riboti ĩno. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrehete hamwe maabitha ngathĩ cia igũrũ rũhonge-inĩ rwa borithi na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri wa mĩhaka. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja endo gũtarĩria harĩa ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa Agnes Wanjirũ ũrĩa woragirwo nĩ abitha wa mbirarũ cia Ngeretha cia Batuk ũkinyĩte. Rĩu arĩ mĩaka 12 kuma rĩrĩa Agnes oragirwo na njĩra ya ũnyamũ na mwĩrĩ wake ũgĩikio irima-inĩ rĩa maĩ ma gĩko na gũtirĩ ikinya rĩrĩ rĩakinyanĩrio. All these serious cases, they need to be investigated in an expeditious manner so that they can be allowed to rest actually. No munene wa borithi atarĩria wĩrutĩri wa rũhonge rwa ũthuthuria harĩ kũmatha kĩhoto agĩtarĩria atĩ ona kũrĩ na gĩkuũ kĩngĩ kĩa ũnyamũ gĩatabanirio nĩ abitha wa Batuk mwaka-inĩ ũcio. We have another murder case and the name of the affected person is Sergeant Madison George, who was accused of murder of Tyram Lelej. Ciĩko ici gakinyanĩrwo nacio rĩrĩ kamĩtĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩra na kĩhoto kĩa aikari aya arĩa mananyamarĩka kũrĩa ciumia nini hetũku. Bamĩrĩ ya mwendonĩire Agnes Wanjirũ yekinyirie mbere ya kamĩtĩ ĩno gũtarĩria thabarĩ nditũ ya kũmatha kĩhoto gĩtonekaga. We need to know what happened because this is a case of 12 years. No, next year it will be 13 years. When is it our fate to be poor? Or is it our fate that Agnes had to be murdered by a soldier? We need that guy here. He has not been named. He has never been unmasked. Agnes' daughter, she's now turning 13 in October. Mũcemanio wa ũmũthĩ ũrĩa ũcũngĩrĩirie andĩki a mohoro kwamba kũigwo keheri-inĩ nĩguo gũtarĩria mamwe ma makinya marĩa ma ũthuthuria makinyũkĩtio wonania wĩrutĩri wa rũhonge rwa borithi rwa DCI. Ĩndĩ wĩrutĩri ũyũ ũkaunwo guoko nĩ thirikari ya bũrũri wa Ngeretha ĩrĩa ĩrarĩtie ũthuthuria ũyũ ũndũ ũmwe na kũhitha ekwĩrwo. So far the DCI is moving in the right direction because what is remaining is now to tie the loose ends. And at the end of the day, we'll have a person behind bars. Yes, it has taken quite some time, but it is also true that we don't want to take chances with these kinds of cases. Uria urari minister wa ugiteri wa mihaka-ini Aden Duale ona akioneka gukirira mbirarũ cia Batuk akiuga thĩna mũnene harĩ gũkinyĩra kĩhoto nĩ thirikari ya Ngeretha kurega gwĩkĩra thaĩri mawatho merũ marĩa makinyanĩirio nĩ Kenya makũramata mĩikarĩre na mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha mbirarũ ici. You need to ask why that, as a former defense minister, why that agreement is not being signed. What the parliament has put the two jurisdiction that if a foreign soldier commits a crime in the Kenyan soil, he must face our
legal jurisdiction. That's what you guys put it. Kurigana na Duale na thengi ya mbunge gukorwo yahitukirie mawatho maya, thirikari ya Ngeretha koretwo ikingathiria mawatho maya maria matanyite kugathika mikana miritu hari mbiraru cia Batuk iria cietabania mahitia o mothe guku bururi-ini. Up to today, that DCA has not been signed, so it's not a legal binding. Parliament has passed, but the executive has not signed. So if the British are not happy, then we should cancel it. Hadini Kameme TV retorako ni Bataru wa Mwangi. Muteteri wa muingi Morara Kebaso na uria wari gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waitito ni marekereirio ni igoti ria Milimani na mbeca farifari ciringi 50,000 o mundu kurumirira thitango itiganite. Morara agomeirwo ni thitango ya kwandika ndumiriri cia guthukiria mundu ritwa, nake Waitito na thitango ya kurekereria miario ya gucugira ngui muthenya wa Kiumia mwena wa Ruiru. Itua ria macira maya rigathikiririo gatano ga kiumia giki. Thutha wa guikio ngono muthenya wa ira, muteteri wa muingi Morara Kebaso ni akinyirio mbere ya mucirithania Lucas Onyina igoti-ini ria Milimani na thitango ya kwandika ndumiriri ya guthukiria mundu ritwa nenda-ini. Morara Kebaso ari mbere ya mucirithania Onyina kuhitukira mawakiri yake matongoretio ni Martha Karua. Morara ni areganire na thitango ino, mawakiri yake makiuga Morara athitangiirwo mahitia maria matarimo, kuria merire mucirithania Onyina no nginyagia President William Ruto akorwo niwe uthitangite Morara, kuona niwe ugwetetwo hari thitango ya Morara. Is that the charge be dismissed or rejected as defective under 89(5) of the CPC. Yes. Morara ni arekereirio na mbeca farifari ciringi 50,000. The accused person is granted cash bail of Kenya shillings 50,000 with one contract person to appear before the court on 4th of October this year. They don't have anything on him, so he got arrested because anasema ukweli. Thutha ucio uria wari gavana wa Kiambu Ferdinand Waitito ni acokire gukinyio mbere ya mucirithania o uyu igoti-ini ria Milimani na thitango ya kurekereria miario ya gucugira ngui muthenya wa Kiumia ari igongona-ini ria muingi mwena wa Ruiru, kuria acokire kurekererio na mbeca farifari ciringi 50,000. I am convinced that the nature of the charge is not one that can motivate the accused person to fail to turn up for plea taking. The accused person is therefore granted personal bond without surety of Kenya shillings 50,000 to appear before court on 4th of October. Itua ria thitango cia area ya rikarekererio gatano ga kiumia giki tariki 4 ria kana ni magatuirwo kurumirira thitango ici. Mawakiri a area ya ni makomithitie guikio ngono kwa area ya, makiuga maya ni makinya ma kuguoyohia a Kenya na kumaiya maitho hari maundu maria marathie na mbere guku bururi-ini. Our health, our rights to quality health is being destroyed today. They distract us in court while they are doing wrong things. We can only vow that we will continue fighting. We cannot surrender our republic to cartels. If we allow Ruto and his government to take away this from Kenyans, then we would have killed our democracy. This is the cornerstone of our democracy. In 2010, he voted against this constitution. But we want to remind him that this constitution binds each and every one of us. Thutha wa maya, kirindi kia rumiriri a Morara kiria gikuhurite kambeja wa igoti riri ni kimwamukirire na nduhiu nene. Na riria mabangire gwikinya muciini munene wa Nairobi gukunguira kurekererio kwa Morara ni kugeire na nditimurano, maabitha borithi makihuthira riera ria kuruta maithori kumaharagania matigekinyie tauni thiini. Ni macokire mekinya mwena wa Archives tauni-ini ya Nairobi kuria mekurumirirwo ni kirindi kinene. Undu uria ucungireirie amwe a ahuri biacara gwitigira na mahinga biacara ciao.
Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Mũini wĩ gatũ wa nyĩmbo cia reggae Glen Washington kuma bũrũri-inĩ wa Jamaica nĩ akinyire gũkũ bũrũri-inĩ mĩaraho ya ũmũthĩ mbere ya ndumo ĩrĩa ĩharĩirio ya Africa Bound Reggae Summit Fest tarĩki 19 mweri ũyũ. Akĩaria na andĩki a mohoro arĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, Glen nĩ erĩire arũmĩrĩri ake na endia nyĩmbo cia reggae makeyumĩria kwa ũingĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC hĩndĩ igongona kũrĩa akaringithia rwĩmbo Methũ Iregendare. Uyu ni Glen Washington, muini ngũthi wa nyĩmbo cia reggae kuma bũrũri-inĩ wa Jamaica arĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta gũkũ Nairobi ndagĩka nini thutha wa gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ. Glen ũrĩa nĩ mũhũri wa ndarama na mwandĩki wa nyĩmbo arĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa ndumo ya Africa Bound Reggae Summer Fest ĩrĩa ĩkahanĩka tarĩki 19 mweri ũyũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC gũkũ Nairobi, na kũrĩa ũrĩtie arũmĩrĩri ake na endia nyĩmbo cia reggae makeyumĩria kwa wĩingĩ metahĩrie mwago ũyũ. On the 19th, just come out with your heart open and the mind open, with an open mind, open heart, and just expect some real good music. Because my band will be here. Your whole band, the whole band? The whole band will be here. They're coming in a couple of days from now. They come when? They're coming in on the 16th. On the 16th. Glen ũrĩa ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ rita rĩa gatatũ nĩ atarĩirie gĩkeno gĩake gũcoka Kenya. I'm so elated. It's awesome. It's a good feeling. It's always a good feeling. I feel like I've been away and I come back home to visit my people. The trip was good and I could not wait to get here. Igongona rĩrĩ rĩharĩrĩirio kwa ũnyitanĩri na kambuni ya MediaMax ĩrĩa nĩyo nyene ceceni cia Kameme TV na K24 TV. I know that the people in Nairobi are real good-hearted, real loving people. And my expectation for not just Nairobi, all over Kenya and all over Africa, is for us to live in one love, one unity, for people to come together because we are the original people. You could feel it in your heart when guitar starts to strum. Your favorite song is in the park. Glen arutire rwĩmbo rwake rwa mbere mwaka-inĩ wa 1978 Rockers Not Crackers, no amenyekire wega mwaka-inĩ wa 1998 thutha wa kũrekereria rwĩmbo rwake rwa Kindness for Weakness. Positively, we want to have some fun, give people them the right music and make sure everybody can come. Last time it wasn't like that. We're not going to make it happen like that no more. My best friend in life is home again. Yeah, man. No. A big tune. And she means the world to me. Brand new. Na thutha ũcio nĩ ainĩte magana ma nyĩmbo iria imũhete ngumo thĩ yothe. Kũingĩra ndumo ĩno tigiti nĩ ciringi 1,000 o mũndũ kana ciringi 5,000 gĩkĩro kĩa VVIP, na ĩgakorwo ĩrĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 40 ya gĩkundi gĩa Shashamane kĩrĩa gĩtũgagĩria nyĩmbo na aini a reggae. Wicked men, don't you know, judgment is at your door. Jah will be there to even the scores. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Igongona rĩa ndumo ya Glen Washington rĩharĩirio nĩ kambuni ya MediaMax arĩyo nyene ceceni ya Kameme TV ũndũ ũmwe na ceceni ya K24. Nĩ igongona rĩrĩa rĩkahanĩka tarĩki 19 mweri ũyũ. Twĩtĩkĩrie tũikirie nĩ tũgũcokereria, ndũgagĩthiĩ kũraihu. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619 #.
moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaona kuona hivyo, akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type rauda. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Abiru chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaini. Itikira ngonyite ogeni thiini wa gikunjo gia keri kia mbitika iharo-ini na ikereka ria keri ria mbitika cia Sakaja Super Cup ritanyitwo gugatabanio mweri-ini wa Dithemba mwaka uyu. Ndeto ino ni kuringana na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Hari ikereka ria mbere mbitika-ini ici timu 350 nicio cia kuruhanirio Githurai All Stars makihotana mwena wa anake na thutha wa kuhota Kawasaki final-ini cia mbitika ici timu ya iretu ya Club Jojo niyo yahotire timu ya iretu ya Kibagare na bao 2-0 na kuoya hotani wa mbitika ici mwena-ini wa airetu. So Sakaja Super Cup inaanza Oktoba tarehe 1, the second edition of Sakaja Super Cup. It is going to be bigger, it is going to be better. Last time we had 340 teams. This time we're doing 780 football teams in Nairobi. 780. Last time number 1 alipata 3 million, number 2 2 million, number 3 1 million. Naangalia mfuko vile iko, nitaongeza pia hiyo. Ndio hiyo. So mwambie mavijana and now coach, that is your ground. Sakaja Super Cup ikiwa, you go scout for talent. The best players unawaleta kwa Nairobi United. Si ndio hiyo? Unawaleta kwa Nairobi United. The best players that you get through that process. I want professionals in football management to come. I've never run a football team, but I will have the best. So, chairman and the technical team, you'll guide me on who you want and on what you want. Musifikirie bei. Timu ya mufira wa maguru ya iretu a thewokro wa miaka 17 Junior Starlets ni maumagarire kwerekera bururi-ini wa Dominican Republic kuma bururi-ini wa Spain kuria megukorwo makinyita itemi mbitika-ini cia World Cup ya airetu matakiritio korwo wa miaka 17 iria ikambiriria tariki 16 mweri uyu nginyagia tariki 4 mweri ukite bururi-ini wa Dominican Republic. Junior bururi-ini wa Spain kuria marahotire timu ya Intercity na bao 4-1, marahota Valencia mbitika-ini ya keri na bao ota icio na mbitika ya muthia marathi kabati ya bao 1-1 na mbitika-ini ya na Ureno. Junior Starlets maigitwo gikundi-ini gia C na timu ya Ngeretha, South Korea na Mexico. Starlets magathaka mbitika yao ya mbere na Ngeretha tariki 18 mweri uyu, mbitika ya keri na South Korea na kurikia ngucanio ya gikundi giki na Mexico. Sorry? Yes. National team Kenya.
Na timu ya Bournemouth ni irabatirire ngathi murugamo-ini wa ligi-ini nene ya Ngeretha hwai wa ira nginyanagia namba 11 kiharo-ini kia Vitality. Bournemouth marahotire Southampton